Ikundi cia thirikari na ingĩ citarĩ cia gĩthirikari nĩ cigĩte na gĩikaro mwena wa Isara Kajiado ya irathĩro kwarĩrĩria ũrĩa ciĩko cia kũruithia tũirĩtũ cigũthiĩ na mbere kũhukio o ũndũ ũmwe na kũhikithia tũirĩtũ tũnini kĩahinya o rĩrĩ bũrũri wĩrĩkanĩte kũnyihia mũigana wa andũ arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ wa HIV/AIDS. Na sasa tunaona ya kwamba pesa mingi inatakikana iingie kwa community-based organizations kwa sababu wao ndio wako mahali ambayo community iko. Kwa hivyo hiyo ndio call yetu siku ya leo, pesa mingi kutoka international organizations iteremke iweze kufikia wale ambao wako community level. Na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka anake na airĩtu anini ni cirehete haho ya gũtamba kwa mũrimũ wa HIV/AIDS na ingĩ ao mohanda nĩ ũndũ wa kũhithĩrĩra matihotaga gũthiĩ thibitarĩ nĩguo mekwo ithimi itiganĩte na kwabatarania maheo dawa. Kuna wengi pia wanajifungua nyumbani. Watoto wengi wanajifungua nyumbani. So mtoto hata enda prenatal care, atakuja ajifungue nyumbani na bado atakuwa amepimwa. So there is a lot of sensitization and a lot of dialogue that need to go on ground to address those very sensitive issues that if we don't do it now, years later we might have a whole another what is it, cycle of HIV from young children. Ĩno nĩ mĩcemanio ĩbangĩirwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda o ũndũ ũmwe na aikari gũkinyĩrio mathomo matiganĩte nĩguo kũbacĩrĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.